Gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa aikari Nyandarua makoragwo marĩ arĩmi a mahiũ ta ng'ombe cia iria, mbũri hamwe na ngũkũ. Kwa ihinda iraya arĩmi aya makoretwo magĩteta na njĩra nene nĩ ũndũ wa mahiũ mao kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ngũrani na makĩria mĩrimũ ĩtiganĩte, mathĩna marĩa merĩkanĩte maumanĩte na kwaga ndagĩtarĩ marĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. On the side of services, this is a service. That is a service that we give to our people. Kumana na ũndũ ũyũ, thirikari ya Nyandarua kũgerera ministry ya urimi na ngirigaca ũnyitanĩri-inĩ na bodi ya kũramata madagitari a mahiũ nĩ matabanĩtie kigomano gĩa gũthomithia madagitari na kwarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũgacĩrithia urimi wa mahiũ Nyandarua. We have organized this activity so that our veterinarians can be trained and the Wajiko can get quality service. Gavana Kiarie Badilisha akiaria hindi ya mĩhang'o ĩno nĩ orĩtie arigitania ya gwĩtĩkĩra kũruta wĩra wao na ũigĩrĩrĩki mũnene nĩguo kũhotithia thirikari gũbanga na gũkinyĩria arĩmi motungata marĩa magĩrĩire ma ũrĩithia wa mahiũ. Embrace this regulation. It is for our own good. Let us not feel that we are being regulated, maybe not to perform, maybe not to earn a living, or maybe not to benefit more than we should be. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya kũramata madagitari aya Agnes Agutu akinyĩrĩirie wĩyaani wao wa kũhũrana na madagitari a maigirira na kũrĩa rĩu ndagĩtarĩ abatiĩ gũkorwo na kandi kuma kũrĩ bodi-inĩ ĩno ya kuonania nĩ akinyanĩirie ikĩro cia kũrigita mahiũ. To have safe food, and that is why we want to weed off quacks and any other illegal practitioner as well as illegal animal product. Minister wa urimi na ngirigaca Francis Miring'o augĩte ũnyitanĩri wa madagitari aya na thirikari nĩ gũtema itemi inene harĩ kuongerera ikĩro cia mũigana wa iria na makaya ma mahinda kwa mahinda ma arĩmi nĩ magũkinya mũthia. The need for vets is critical, and the only way that we could be able to reach out and effectively be of impact to our clients who are our farmers is by engaging this team. Miring'o nĩ ongereire na kũria madagitari kiumbe gwĩtĩkĩra kũruta wĩra marĩ thĩinĩ wa gikundi iria ikũhota kũramata na gũthaitĩra mabatara mao. Kenya Veterinary Board is the one that is mandated to actually ensure that all the operators are licensed, but they are limited, in their ability to reach out to the ground. But the strong associations will actually weed out those who are not, qualified. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou, kaunti-ini ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wira.